Gĩthĩrĩga nginya Gĩthĩga, Mayaihĩ nginya gĩcagi kĩa Ihĩ, Kagumo nginya Kĩgumo. Ĩno nĩ tabarĩra ya mũico ya mwaka wa 2024 ya Kĩrĩrĩmbĩ. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, na tũragũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma wa Mũnyoro. Ũguo nĩ kuga atĩ tũkĩte ground gũthikĩrĩria makĩria ũrĩa gĩcagi kĩroiga. Tũgũkorwo tũkĩnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya Kĩrĩrĩmbĩ mũnini wa president wa kerĩ Geoffrey Rigathĩ wa Gachagua gũthũrima ũrĩa mwaka wake ũrarĩ wa 2024 na matanya ma mwaka wa 2025. No kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ tũkwamba gũthomerwo mohoro ta ũrĩa maharĩrĩirio nĩ andĩki aitũ a mohoro nĩ wa Karura wa Nyũtũ. Nĩ ngatho mũndũ gwĩtwo wa wĩrũ wa Nyambura wĩ kũu nĩgetha tũkorwo tũkĩamũkĩra Kĩrĩrĩmbĩ. No kwa ihinda rĩrĩ ngũnyita ũgeni mwĩroreri wa Inooro TV mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa arĩ wa Karura wa Nyũtũ, mũtarĩte na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairimu. Kwa ihinda rĩrĩ twambe twamũkĩre mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Marĩa tũkũharĩrĩirie Kĩrĩrĩmbĩ hwaĩ-inĩ: andũ anana gũkua mĩtino-inĩ ĩrĩ ngũrani ya barabara. Inflation now is stabilized. The exchange rate is stabilized. Food prices stabilized. Fuel prices stabilized. What is remaining now is to put programs and projects that will ensure we improve on household incomes. Munini wa President Kithure Kindiki kuga wonjoria nĩ ũreyũkĩrĩria bũrũri-inĩ. Nyinyi muko na mapepo? Sasa hakuna haja. Kama ni maneno ya ng'ombe unasema hii watu ni stupid nini, hakuna haja kutukana watu. This is not necessary. Especially watu ambaye walikupatia kazi, wakakupatia kura, wakakufanya mema, wakakufanya mfalme. There is no need to abuse the people of Kenya. Ũrĩa warĩ mũnini wa president kũria President Ruto kũnyihia marakara. Walipokutana hapa Ishaweri, because as the fourth president ni lazima akae juu ya hawa wengine. Na sio kwamba namtetea, lakini namuelewa. Mheshimiwa Rigathi Gachagua tuko na yeye. Pia tuko na Mheshimiwa Matiang'i kwa timu yetu. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro Kalonzo Musyoka kuga Uhuru ndaingĩrĩte thirikari-inĩ ya Ruto. Na tukiambĩrĩria, andũ anana nĩ makuĩte ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mĩtino-inĩ ĩtiganĩte ya barabara ya Bomet gũthiĩ Narok. Atandatũ makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino ũrĩa ũrakuruhanĩtie bathi ya cukuru ĩrĩa ĩrakuĩte atumia a kanitha makiuma kĩũngano gĩa kanitha wa SDA mwena wa Masai Mara Narok merekeire Bomet, na matatũ ya thi ya Classic Shuttle ĩkiuma Bomet yerekeire Narok. Angĩ erĩ makuĩte hau hau barabara-inĩ o ĩyo kũrũmĩrĩra nduthi kũgũthana na bathi ya Kisii Classic Shuttle, ta ũrĩa Ikua wa Mboci aratarĩria. Andũ anana nĩ makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara barabara-inĩ nene ya kuma Narok gũthiĩ Bomet. Mi sikujua, nilikuwa ninalala tu hivi. Sasa kushtukia nikasikia mlio wa gari. Kwa hivyo mimi sikujua. Tuliposhtukia tukitoka huko tukapata gari imegonga ingine. Kũringana na obitha wa traffic mwena ũcio, mũtino ũyũ ũhanĩkĩte rĩrĩa matatũ ya Narok Line Sacco ĩragũthanire kĩongo gwa kĩongo na bathi ya cukuru wa Mesabisabi rĩrĩa bathi ĩyo ĩrageragia kũhĩtũka ngari ĩngĩ barabara-inĩ ĩno. Tunatoka Masai Mara, maneno ya kanisa. Tunakuja huko Jumapili, leo ndio wakati tunarudi nyumbani. Naona gari ilifika hapa inaanza kuyunga, yunga kwa para. Ikayunga yunga ikagonga mahali. Ilikuwa watu 30. Ihinda-inĩ o rĩu andũ angĩ erĩ nĩ makuĩte o barabara-inĩ ĩyo kũrũmĩrĩra mũtino ũngĩ ũrĩa ũrakuruhanirie nduthi na bathi ya Kisii Classic. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnene wa borithi wa traffic Amos na Masaka, gũkũ ahũthĩri a bara ĩyo makĩũrio kwaga gũtwarithia ngari marĩ anogu kana marĩ arĩu. Ajali mingi zimetokea kwa hiyo barabara na watu wengi wamepoteza maisha yao. Ningependa tafadhali madereva, ukisikia umesherekea mzuri na uko sawasawa, park gari yako, itisha taksi ama itisha bike. Arĩa magurarĩte matwarĩtwo thibitarĩ-inĩ wa Narok Level 5 na mĩĩrĩ ya arĩa makuĩte ĩgatwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ o ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. President William Ruto nĩ athiĩte na mbere na kuorota andũ arĩa maratetia thirikari na kũmĩorota kũrĩa augĩte nĩ maratambia ndeto itarĩ cia ma, kũrĩa orĩtie mũingĩ ũgĩe na mwĩhoko na thirikari amu nĩ ĩhotorete kwagĩrithia ũtũũro wa andũ na makĩria gũtũma thogora wa mũtũrĩre ũkorwo ũgĩcoka na thĩ. Icera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Taita Taveta, Ruto athiĩte na mbere na gũtetera tabarĩra cia thirikari ĩkiuga ũrigiti wa SHA na nyũmba cia thogora wa thĩ nĩ iraruta wĩra kũringana na ũrĩa ciatanyĩtwo. Ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Waithera wa Ndwati aratarĩria. Icera-inĩ rĩake kanitha wa Soul Harvest kaunti-inĩ ya Taita Taveta, President William Ruto nĩ orotete andũ arĩa maratambia ndeto cia mũhuhu na cia maheni, akiuga icio ti ndeto cia gwaka bũrũri amu ndwakagwo na mĩthingi ya propaganda. Let us stop the spirit of negativity in our country. We cannot build this nation on falsehood, on fake news, on disinformation, on propaganda. You cannot hate your country so much to the extent that you want it to fail. Ona kũrĩ o ũguo, Ruto nĩ athiĩte na mbere na gũtetera tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria kwa ihinda itũngĩtio ndegano kuma kũrĩ mũingĩ na atongoria a ngathĩ itiganĩte. Kwa mũhiano, ona thutha wa rũhonge rwa mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe marĩa marĩ mataũni-inĩ ona icagi-inĩ kũrekereria thiboti thikũ nini hĩtũku na kuga akenya arĩa makoretwo makĩgeria kũingĩra mũtambo-inĩ wa SHA kana Taifa Care makoretwo magĩtũngwo nĩ mĩhĩnga ta kũgwa kwa mĩtambo, President William Ruto augĩte mũtambo ũyũ nĩ wĩhandĩte ũũ wega na nĩ ũratungatĩra mũingĩ, na oho tabarĩra ya nyũmba cia thogora wa thĩ. Barabara zetu tumezipangia vizuri. Mpango yetu ya social health ama Taifa Care inasonga vizuri. Mpango yetu ya affordable housing imeshika kasi. Mpango yetu ya masoko inaendelea vizuri. And I am confident we are going to transform our country. We are going to change Kenya. And we will shame the devil. Maya magĩthiaga na mbere, Ruto augĩte thogora wa mũtũrĩre nĩ ũgũagũĩte na arĩ na matanya ma kũrutĩra mũingĩ wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kũrĩa augĩte akenya nĩ mathiĩte na mbere na kwĩgwatĩra mĩeke ya mawĩra nja wa itoka cia bũrũri. Ya kuhakikisha kwamba cost of living imeteremka chini, bei ya mafuta imeteremka chini, hata leo kwa shilingi 4 bei ya mafuta imekuja chini. Mpango yetu ya kusambaza stima Kenya mzima inaendelea kwa kasi. Hapa Taveta kampuni 15 zinaendelea na hiyo kazi. Nia yangu vile nimesema ni kufikisha stima kwa manyumba ya Wakenya 700,000 by 2027. Mĩario yake nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria a ngathĩ itiganĩte arĩa mekũmumagarĩtie magĩthiĩ na mbere na kũhũrĩra ndebe mũbango wa SHA kũrĩa morĩtie akenya mathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithera wa Nduati. Munini wa President Kithure Kindiki nĩ orĩtie mũingĩ ũgĩe na wetereri wone President akĩgarũra mĩtũrĩre yao. Akĩaria mwena wa Rudwa kaunti-inĩ ya Turkana igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa makanitha matiganĩte, munini wa President augĩte President Ruto oire ũtongoria wa bũrũri thutha wa mũthutũko wa COVID-19 ũrĩa wahatĩrĩirie ũtonga wa bũrũri na gĩkĩro kĩnene, ũguo nĩ egũbatara ihinda nĩguo kũũrũnga. Ona kũhana oro ũguo, augĩte President nĩ arutĩte wĩra mwega na kũgũithia thogora wa mũtũrĩre na mũno makĩria gũkorwo akĩongerera hinya wa ciringi harĩ dola. Ona gũtuĩka thogora wa indo itiganĩte bũrũri-inĩ nĩ ũkoretwo ũgĩikũrũka kũringana na rũhonge rwa ndari, ũkiuma gĩcunjĩ gĩa 6.9 harĩ igana mweri wa Januari mwaka ũyũ nginya gĩcunjĩ kĩa 2.8 harĩ igana mweri wa 11 mwaka oro ũyũ. Mũingĩ ũkoretwo ũkiuga ndũraigua gũikũrũka gwa thogora ũcio mĩhuko-inĩ yao kumana na wagi wa mbeca. Akĩaria mwena wa Lodwar kaunti-inĩ ya Turkana, ona kũhana oro ũguo, Munini wa President Professor Kithure Kindiki augĩte President Ruto akoretwo na kĩbarũa kĩritũ gũkĩria ũtonga wa bũrũri thutha waguo gũtuangwo nĩ COVID-19 mĩaka ya 2020 na 2021. Ile dola ambayo ilikuwa shilingi 170 2022 imeteremuka sasa hivi ni 127, 128, 129. Ile bei ya mafuta ya petroli ambayo ilikuwa inafanya nauli ziwe zinapanda kila siku na vifaa vya ambao vinaundwa katika industry viwe ghali, bei ya mafuta imeshuka kutoka 217 per liter, sasa hivi iko about 160 ama 170. Hata jana imeshuka kwa shilingi 4 kwa lita. Nĩorĩtie mũingĩ ndũgakue ngoro na handũ ha ũguo ũcokie ngatho nĩ harĩa bũrũri ũrĩ na harĩa umĩte rĩrĩa thogora wa indo warĩ igũrũ na ciringi nĩ yahatĩrĩirio mũno nĩ dola. The consequences of economic inactivity for almost 2 years made it very difficult at the time when President Ruto was taking over leadership. Na ndio uliona wakati amechukua usukani, dola shilingi ya Kenya ilikuwa dhaifu. Nĩathiĩte na mbere na kuga thirikari ndĩkũnoga na ndĩgũtiga wĩra wa gũtigĩrĩra mĩhuko ya mũingĩ ĩrĩ na mbeca nĩguo gũikũrũka gwa thogora wa indo gũtwarane na mbeca mũhuko. The remaining journey now for the next 3 years is to make sure we put money in the pockets of individual people in the country. Because inflation now is stabilized. The exchange rate is stabilized. Food prices stabilized. Fuel prices stabilized. What is remaining now is to put programs and projects that will ensure we improve on household incomes, create jobs, and make sure that individual citizens have more money than they had before. Ĩmwe ya njĩra ĩrĩa thirikari ĩrahũthĩra gũtura mĩeke ya mawĩra nĩ mũbango wa andũ gũthiĩ kũruta mawĩra nja ya bũrũri na kwandĩka wĩra arutani na maabithaa a borithi makĩria. Tulianza na ile inaitwa Climate Works ya kusafisha Nairobi River. We have employed 20,000 young people and we are going to restore and expand the Climate Works program ambaye ni ya kutafutia vijana hawa ambao wanafanya kazi za kutengeneza barabara, kutoa drainages, kupanda miti, kurejesha mazingira. That program is going to be rolled out in the new year in all the 47 counties of the Republic of Kenya. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Na riboti ĩyo ya Mũriũki wa Mũcoki nĩyo tũkwamba kũhumuka nayo, nĩ tũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ tũgathiĩ kũraya. Nĩ twacokereria nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua nĩ orĩtie President kũnyihia marakara na gũthikĩrĩria makaya ma Akenya. Gachagua hĩndĩ o ĩyo nĩ orĩtie Ruto gũtiga kũgayũkania gĩtarũ gĩkĩ akiuga onakĩo nĩ kĩrabatarania gũtĩo. Na tũrĩ mwandĩki witũ Kamau wa Mwangi aratarĩria athiriti a Gachagua nĩ marutĩire mũkana mũndũ o wothe ũkũiyũkia gĩturwa gĩa kwamũrwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza, makiuga ũcio agũkorwo arĩ mũthigani wa rũrĩrĩ. Kanitha-inĩ wa Baptist mwena wa Kanunga Mũkũrwe-inĩ nĩkuo ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua acokereirie na mũciĩ no tondũ mũbango na kũrũmĩrĩra kĩrĩa kĩroneka ta President gũkorwo akĩruta mathirĩ mũingĩ-inĩ. Gachagua arenda ũrĩa warĩ mũnene wake anyihie marakara. Hakuna haja ya kutukana raia. Hao wananchi wakitoa maoni yao, wewe sikiza tu. Hata kama upendi, hakuna haja kusema wako na mapepo, kwa sababu hakuna haja. There's no need. Nyinyi mko na mapepo? Sasa hakuna haja. Kama ni maneno ya ng'ombe unasema hii watu ni stupid nini, hakuna haja kutukana watu. Augĩte president nĩekũbatara gũtĩĩa mũingĩ ũrĩa wamũheire kura na makĩria ũrĩa wa kuma gĩtaro kĩa gatagatĩ nĩ kũrũgama nake mĩaka 2 mĩhĩtũku. Just listen to what they are saying. If you don't like it, it's okay. But there is no need to abuse the people of Kenya. Hata juzi naona wahubiri wanatukanwa ati wengine hawajasoma. Sasa some of us have no capacity to know yule mhubiri amesoma na hajasoma. Sisi tunasikiza neno. No na kũrĩ o ũguo nĩameneirie thirikari makĩria nĩ gũkorwo yagĩte gũikia ngono nyanake iria ciatharĩkĩire mathiko mwena wa bibirioni kũrĩa ĩkinyĩtie, akiuga rĩarĩ igeria rĩa kũmũgera ngero. Ile mpango ilikuwa pale ni ya kuua mimi, kwa sababu ile kijana moja alikuja na ile chuma alikuwa ananitafuta, akagonga kijana moja ambaye alinizuilia, na hiyo chuma ingenigonga singetoka hapo. Na tumekuja kujua ilikuwa ni mpango ya serikali. Bũrũri witũ wĩna gatiba, wĩna kĩndũ gĩtagwo rights na freedoms iria irĩ guaranteed thĩinĩ wa gatiba. Gũtuĩke atĩ no kũrehwo andũ ta acio mathararie mũcemanio na njĩra ĩhana ũguo, na thirikari ĩcoke ĩmerorere na yuge thirikari ĩyo ĩrĩ in charge thĩinĩ wa bũrũri. Thirikari ĩyo ti gũthũkia ĩrathũkia security ya bũrũri. Na rĩrĩ kũgĩte na mũhuhu atĩ nĩ gũkirie kwamũrwo minista amwe a tene kuma gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ kũiyũkia iturwa thirikari-inĩ ya Ruto. Athiriti ake nĩ magwetete ũrĩa wothe ũngĩiyũkia mĩeke ĩyo ta mũthigani wa rũrĩrĩ. Yani tunyang'anywe Rigathi akiwa deputy president, tuletewe mawaziri. Inyuĩ nĩ mũkũmenda. Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa maretwo makerwo nĩ makũheo gĩtĩ, maheo na maikarage Nairobi. Gũkĩrĩ ũguo, atongoria aya nĩ mendekithĩtie Gachagua kũrĩa kwahunjia ũrũmwe wa kĩrĩma rĩrĩa ahithũrĩte atĩ ndũmĩrĩri yake kũrĩ gĩtaro gĩkĩ akamĩrekereria mũthia-inĩ wa mweri twerekeire. Kwĩ handũ ndamũhĩngĩcire, kũrĩ maũndũ ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka na ndiekire, ngĩgĩtĩkia mũndũ mũno tondũ nĩ wa kĩrĩkanĩro. Rĩu macio nĩ tũkũrũnga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Icamara mũkũrũ-inĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi. Andũ mirioni 25 arĩa mahũthagĩra motungata ma Safaricom gũkũ bũrũri-inĩ nĩo makinyĩirio nĩ ndũmĩrĩri ya Safaricom mũgithi wa mwago wa Safaricom Sambaza Furaha ũrĩa ũrĩkĩtie gũkinya mũthia mũthenya wa ũmũthĩ. Mũgithi ũyũ ũtirihire mwena wa Pirates Beach na Mama Ngina kũrĩa aikari acio mamũkĩrire iheo itiganĩte mwago-inĩ wa Safaricom ũnyitanĩire na kambuni ya Royal Media. Wairimu wa Njogu ena ũhoro makĩria. Mũgithi wa Safaricom Sambaza Furaha wamũkĩrĩtwo na ndũhio nene gĩcũa-inĩ mwena wa Pirates Beach na Mama Ngina kũrĩa mũgithi ũyũ ũkũrĩkagĩrĩria na aikari a mwena ũyũ kwamũkĩra iheo mama rĩrĩ tuorotete mambura ma thigũkũ ya Christmas. Safaricom Sambaza Furaha Caravan has been an incredible journey since we began over 35 days ago in Narok. Really excited for our customers. They've been able to engage with us. We've touched over 300,000 customers on ground, and together with the RMS platforms, we've reached over 25 million customers countrywide. Nimefurahia sana siku ya leo kwa sababu like ilikuwa tu ka chance kiasi nikaenda kuparticipate, bahati nzuri nikajishindia. Mbuzi nitaichinja krisi. Unga chapo pia niko nayo hapa. Ni chapo na nyama, chapo na nyama. Nime-invite nyi wote. Kuona Safaricom nĩ ĩhotete gũkinyĩra mamirioni ma andũ icigo itiganĩte guothe bũrũri-inĩ kuma mũgithi ũyũ wambĩrĩria mweri mũhetũku, kambuni ya Safaricom manyitanĩire na kambuni ya Royal Media nĩ mahotete kũhe akenya mweke wa mwanya gũcemania na amemerekia a Radio Citizen na Bahari FM mũgithi-inĩ ũyũ na ceceni ingĩ rungu rwa Royal Media Services kuma rĩrĩa wambĩrĩirie. I believe that Royal Media Services with the greatest past partnership with Safaricom, I really believe that we have not only marched, but we have surpassed the goal that we intended to initially. And I'd say that's quite a great partnership because of we come from a point of mobilization. We come from a point of we are loved all over the country. And we were talking about the reach. Hamwe na aikari kwamũkĩra mathomo ma motungata ma Safaricom, matuka ma Safaricom nĩ mahingũrĩtwo guothe bũrũri-inĩ nĩguo kũgacĩrithia motungata maya. Mũthenya wa ũmũthĩ, nduka cia Safaricom nĩ ihingũrirwo mwena wa ndege kaunti-inĩ ya Kilifi. Managed to open about 100 shops across the various regions, about 25 shops per region. But in overall, so far up to date, Safaricom has opened over 600 franchise shops. That is within our mission of making sure that, you know, we are bringing services close to our customers. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Irimũ wa Njogu. Riboti ĩyo ya Wairimu wa Njogu nĩyo tũkwamba gũkorwo tũgĩikirie nayo, nĩ tũgũcoka tũcokererie, ndũgathiĩ kũraya. Nĩ twacokereria na twacokereria nĩgetha tũkorwo tũgĩikia mwaro kũrĩ Wawerũ wa Nyambura. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wakarĩro wa Nyitũ, mũtarĩte na njĩra ya ciĩko nĩ Tracy Wairi.